Nĩ thikũ igĩrĩ tu citigarĩte mbere ya mwaka ũyũ wa 2019 ũtirihĩtwo, na ũmũthĩ arĩ kiumia kĩa mũthia mwaka ũyũ, Akenya marĩ na mawoni ngũrani megiĩ ũrĩa mwaka ũyũ ũrahanaga. Kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mũtungatĩri Ivan Tomolo augĩte mwaka ũyũ nĩ ũkoretwo wĩna umithio mũnene twĩ ta bũrũri, kuona nĩ kũgĩte na thayũ thutha wa ngeithi gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na Raila Odinga gũkagĩa na rĩtana kũrĩ ateti kũnyihanyihia ũteti mwaka-inĩ wa 2020. One little caution we want to throw to the political class. Please, you are the single most lot that cause divisions in this country. Please, would you allow Kenyans to gel and to live together? Would you drop the divisive politics, especially as we go to 2022? Wanjiku does not get interested so much with who becomes president par excellence, as long as the people who take on leadership of this nation will work towards the prosperity and the well-being of the people. Wanjiku needs food on the table. We should be focused more on development so that we put all our energies on this aspect of development. Because if we waste our time on politics now, development will take a back seat, and therefore we believe it's not the way to go. Father Frederick Shege kuma kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica na ugĩte mwaka ũyũ nĩ gũkoretwo na njũragano nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, akĩũria Akenya kũgĩa na ũiguano na kwaranagĩria rĩrĩa mathĩna maingĩha nĩguo gwĩthema njũragano ici mwaka wa 2020. Rĩngĩ hoya andũ macokanire magĩe na rwendo rũu na ũrũmwe ũcio wa family, na harĩa mbere rĩ andũ manyitanagĩra na ta Christmas andũ mathia makarĩa hamwe, nĩgetha ũkamenya mũndũ wanyu kana ona your brother your sister nĩkĩ areka na mathĩna marĩkũ aragerera. No ũmũthĩ ũyũ individualism kana kwĩjitenga na mũndũ kũigua ararora maũndũ make nĩ gũthũkĩtie mũno family na gũthũkia ũrũmwe witũ ona ta andũ a nyũmba kana ta andũ a mũciĩ ũmwe wa Ngai. Akenya nao nĩ marutĩte mawoni ngũrani ma ũrĩa mwaka ũyũ ũrahanaga, amwe ao makiuga ni marathimitwo muno mwaka-inĩ ũyũ, angĩ makiuga mwaka ũyũ ũkoretwo ũrĩ mũritũ muno kuona ngarama ya mũtũrĩre nĩ thiĩte igũrũ muno, makĩũria thirikari kũhũrana na ungumania. Na mwaka wa 2019 warĩ mũritũ muno nĩ ũndũ wa economy, no we are still hopeful nĩguo ũthondekeka kutakuwa kuzuri. Mwaka wa 2019 ũrarĩ mũritũ hanini, urare mwaka wa maundu maingi marahanĩka, no Ngai ararĩ mwega aratuhotithia gũkinya mwaka kũrĩkia mwaka 2019. Ungumania tutige biũ 2019 tukĩingira 2020 rĩ ungumania tukorwo tũriganĩirwo, tukorwo tukĩingira mwaka ũcio twĩna ũhoro wa ũngai, tondũ ungumania na ũngai citingĩtwarana. Maundu marĩa mararĩ maritũ 2019 nĩ tũthiĩ na corruption ĩrĩa ĩrarĩ bũrũri-inĩ mwaka wa 2019, tũkũria thirikari ĩrore kuhusu corruption. Na wahoria biacara mwena wa Luna Park gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ maugĩte biacara nĩ icokete thĩ makĩringithania na mwaka mũthiru, kuona ũmũthĩ arĩ kiumia kĩa mũico mwaka ũyũ, Akenya matineyumĩria na njĩra nene ta mũtugo. Gũkũ nakuo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park gũkũ Nairobi mĩhang'o ĩkĩonekana gũkorwo ĩtarĩ mĩingĩ. Hihi kĩonereria kĩa ũhinyĩrĩrĩku wa kĩmbeca ũrĩa ũgomeire Akenya. Siku ya leo nimeamua kuleta familia yangu ikuje itembee kidogo, na kama leo ni siku ya birthday ya mtoto wangu, hasa tumeamua tumtembeze akuje at least ajionee watoto wengine na acheze na watoto wengine. Akenya marĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ mwaka ũyũ wa 2020 maũndũ megũkorwo mengũrani makĩringithanio na mwaka ũyũ, gũkũ makĩũria kũgĩa na ngwatanĩro njega na Ngai. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa